Tariki ni 27 mweri wa kanana mwaka wa 2025 okire muthenya wa mwanya na muthenya wa gukungwirwo bururi-ini kuona ni miaka 15 iria a Kenya marakungwira gugikorwo na gatiba njeru ugukire muthenya wa mwanya na etugugikorwo tukirora maria megukihanikaga icigo itiganite guku bururi-ini niguo gugikungwira muthenya uyu nie nanie ende hada metha-ini ino ya mohoro ma Inoro hwaini nigetha ngorwo ngikumenyithia maria mahanikite guku bururi-ini. Ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na mwathiri na njira ciikwaga gitwo Liz Wangari no ririkane no ukorwo kiarani na ithui kuhitukira namba nguhi niyo 2288 namba ciothe cia ukinyaniria kana mitambo ya ukinyaniria ya Inoro TV na wathi kuria gwa Citizen Digital ona kuo turio kuo na watwandikira nitukorwo tukirora ndumiriri yaku mohoro-ini maito makirikirira na tukiambiriria mohoro maria turi namo ni ati President William Ruto ni atongoretie bururi hari gukungwira miaka 15 ya gatiba akiaria hari nyumba-ini ya mishamanio ya KICC utugite ugashiru wa thirikari cia matura no mamwe ma matunda ma gatiba ino. Oho Ruto ugite gutire hindi bururi ugacoka minyororo-ini ya kwaga uiganania wa kihoto na o ni kumana na wiyathi uria uhetwo honge itiganite cia thirikari ta ruhonge rwa ucirithania. The judiciary must confront corruption within its own ranks. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like jury pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, equally need a review of all the laws that create national institutions and funds for functions better performed by county governments. We are not opposed to implementing projects at the constituency. But under this constitution, constituency is not a devolved unit. Na tuguthina mbere ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia muingi maugite bururi ni ukinyukitie makinya manini uthingatithia-ini wa gatiba indi matunda ma gatiba matire maroneka. Maugite wagarari wa ihoto cia muingi ungumania na bunge ya bururi guikio mondo ni ruhonge rwa wathani ni mamwe ma matunda na maundu maria monojetie gatiba iria yari na itanya aria kurehe mwathanire mwega bururi-ini. Karega wa Buthia no tuhariririe riboti ino makiria. Rere bururi urahingia miaka 15 kuma wagia gatiba ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ciugite gatiba ga bururi ni imwe ya iria ciaturirwo na ubashiriru munene ukiringithania na cia mabururi mangi indi maundu maria mari thiini wa gatiba matire makinyanirio mothe undu uria uronania mahoro matari mathingika. The Constitution's transformative promise remains largely unfulfilled. Though it envisioned a democratic, accountable, and people-centered state, critical provisions on governance and social justice have been ignored, undermined, manipulated, and frustrated. Miaka 15 mithiru nitwahitukirie katiba na katiba eno yugaga ti thirikari yaheire Wanjiku katiba eno ni ithue tweheire katiba iria twitiagira gukorwo katiba imwe njega muno bururi thi ngima. Ciiko cia ungumania uhotomia wa ihoto cia umundu ngucanio cia motungata gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene wagi wa wiyathi wa honge cia ucirithania na bunge iria imwe cia njira iria irathie mugaru na gatiba. Kindu ta mabara, kindu ta thoko, kindu ta maundu ma health kana ugima wa mwiri maya ni mawira maria mahetwo county no ukona thirikari nene nititarenda kurekereria mawira mau. There must be justice for victims of state violence past and present. Corruption and wastage must be confronted decisively, and those responsible for human rights violations and the looting of public resources must be held accountable. Akiaria ukungwiri-ini uyu uria wari mucirithania munene David Maraga augite atongoria ari mari ituro-ini cia wathani ni thu nene cia guthingatithia gatiba muingi ukiurio kwihanda niguo kuhuranira gatiba. Those who get into executive power
think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem. Tutikanariganirwo ni kuruirira katiba, to twakuruirira katiba eno ithukangio ithwe ni ithwe tukaumia. Miaka 15 ya gukungwira gatiba ga bururi, ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ciugite bururi ni ukinyukitie makinya ma bata, indi utongoria muru ni uhotometie gicunje kinene gia kioneki gia gatiba ga bururi gukinyanirio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Ngatho Karega wa Buthia, na tulio hau ciĩgĩmainie na gatiba nĩ atĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa ũhotani mũnene gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010, ona gũtuĩka wĩyathi ũyũ ndũrĩ wakinyanĩrio igana kwa igana nĩ arĩa mathĩnĩte kana na arĩa mathĩnĩte thutha ũcio. Bũrũri ũrĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra kuona magoti makoretwo makĩhanda ceni na rĩmwe gũtua matua maritũ, kwa mũhiano gũteanĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka nginyagia gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Gitonga wa Wambui nĩ watuharĩrĩirie icio. Ũmwe wa ũhotani mũnene gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 warĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, gatiba njerũ ĩkĩruta magoti-inĩ mathagu-inĩ ma president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. No mĩaka 15 thutha ũcio, ndũgũ ya rũhonge rwa ũcirithania na rwa wathani ĩkoretwo ĩrĩ ndaru, kuona president ahũraga rũhĩ rĩrĩa matua mamwagĩrĩra, no rĩrĩa mathiĩ mũgarũ akĩerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania, rĩmwe nginyagia kũrenga mũberethi wa kĩgĩna. Nĩ mageretie gũkorwo marĩ na wĩyathi na nĩ mageretie gũkorwo makĩavoid gũkorwo marĩ thĩ wa executive. Akĩehĩtithio kĩharo-inĩ gĩa Gathara-inĩ, President Ruto aheirwo rũhiũ ta komanda wa mbũtũ ciothe cia ũgitĩri, oro hamwe na gatiba karĩa kĩnyua muma wake wa ofici ehĩtire kũrũmĩrĩra na kũgitĩra. No wathani-inĩ wake na nganja nini, President Ruto onekete kũhũthĩra rũhiũ handũ-inĩ ha gatiba, thirikari yake ikinyarara matua ma igoti mũthenya barigici. Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? President Ruto akoretwo na tũnua twĩrĩ hoka nĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania, kuona kwa mũhiano rĩrĩa magoti marũgamia tabarĩra ciake ta watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, ũkinyanĩria wa mũbango wa SHA, ũrengi wa igoti rĩa gwaka nyũmba cia raithi. President augaga magoti marahũthĩka nĩ thũ ciake cia ũteti, na ho akauga maihũirwo nĩ ungumania. Ati tusijenga manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya. Na thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo nĩkĩo kĩhonge kĩrĩa kĩa mũico thĩ ĩno kwaga kũrũmĩrĩra watho, kwaga kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. No rĩrĩa matua mathiĩ ũrĩa arenda, President Ruto ahũragĩra rũhonge rwa ũcirithania rũhĩ na akariganĩrwo nĩ thitango cia na hau gabere agĩũkĩrĩra thitangani. And I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law. No President Ruto tiwe wa mbere kuona ona President wa kana Uhuru Kenyatta arĩ mũraru kana mũhiũ kũringana na itua rĩrĩa igoti rĩarekereria. Kwa mũhiano, thutha wa ũhotani wake wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gũteanĩrio nĩ igoti itũgĩrũ, Uhuru onekire kũrarakwo na njĩra nene. Baranga, hiyo story tunasikia munapanga na Odunga huko, ati mutaenda kusema IEBC iwe disbanded. Don't joke with Kenyans. We are not cool. Na hihi kumana na marakara marĩa macokire kuongererwo nĩ gũteanĩrio kwa mendekithia ma BBI, ndũgũ ya Uhuru na magoti yahanire ta yagĩa mageca, kuona thirikari nĩ yanyihirie kĩgĩna kũrĩ rũhonge rũrũ, na oho gũcerithĩria kwa mũrogo wa cirithania 41. Rĩrĩa President aikia mũhuko mbunge ya bũrũri nĩguo kũmũhĩtũkĩria mawatho nginyagia marĩa matarendwo nĩ mũingĩ, rũhonge rwa cirithania rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcarĩkia mĩto ya rũhonge rwa mbunge na wathani. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. Onake no mũndũ na rĩngĩ hangĩgĩthomwo kana itua rĩtuo rĩrĩa takwenda
no akĩigua ũru eta mũndũ igoti rĩngĩtua cira ũrĩa ũtarenda wagĩrĩirwo gwĩkĩra appeal na ũngĩkorwo kinyĩte mũico wakorwo nĩ na Supreme Court ũkaiganĩra. Ona gũtuĩka gatiba nĩ kaheire rũhonge rwa ũcirithania magego ma kũrũma, hihi bũrũri nĩ ũretĩkĩra ũrũmwo? Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tukitigana riboti ya Gĩtonga wa Wambui nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP nĩwe Martha Karũa nĩ ũmwe wa arĩa augĩte gatiba njerũ ũgĩte ũtongoria mũru nĩguo ũkoretwo ũgĩcokia na thutha ũkinyanĩria wa gatiba ĩno. Gĩcimo Joseph nĩ aunanĩire njũng'wa nake ndereti-inĩ ya itemi rĩa mũingĩ harĩ gũthura atongoria arĩa maratĩĩa gatiba. 15 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtereba maũndũ-inĩ matiganĩte, na ũmũthĩ ndĩ na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ tũgũkorwo tũgĩtereta igĩrĩ tũkĩruka igĩrĩ. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ magoti-inĩ mahinda kwa mahinda na mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩrũĩrĩra gatiba ĩno njerũ ĩrĩa twĩnayo. Thank you mũno nĩ gũtũnyita ũgeni na hihi tũkĩambĩrĩria mĩaka 15 tatwĩre ũhoro wĩgiĩ gatiba ĩtũkinyĩtie ha kũringana nawe ta mũtongoria na bũrũri wa Kenya. Wa mbere njuge tũtũrĩte tũkũngũire mũthenya ũyũ na tũkaũririkana mĩaka yothe ĩbĩtũkĩte. Koguo nĩ tũkoretwo na 14 celebrations in the 14 years before this 15th year. Koguo na mbere ya tũkerwo nĩ Dr. William Ruto atĩ mũthenya nĩ watuo wa gũkũngũĩrwo. Akenya metuĩrĩire tene, tũtũrĩte tũkũngũĩire. We nĩ mũcerere tondu nĩ ũkĩũĩ ona ndendaga katiba ĩno. Ũngĩkorwo nĩ bĩndĩ amenya atĩ nĩ tũmĩkũngũyagĩra thutha wa 15 years nĩ twamũkethia na nĩ twakĩmwĩra nĩ twamũkaribithia amenye tũtũraga tũcelebrataga and join the celebrations. Wa kerĩ tiga nĩ katiba ĩno ndiũĩ kana nĩ katũngĩthamĩte Kenya ithuothe kana nĩ kũthamwe tũngĩthamĩtue. Andũ a Kenya nĩ mũĩ tiga nĩ amwe aitũ arĩa mathiaga igoti-inĩ makaregana na ciĩko cia thirikari iria ibana ta cia ũkoroni. Korwo tũtĩna katiba ĩno maũndũ acu mangĩ tũtwarĩte biti 6 andũ aingĩ. Nĩ katiba yagirĩrĩrie andani abewe kĩbaro gitũ kĩa ndege gĩgwĩtwo Jomo Kenyatta International Airport. Nĩ katiba ĩnyitĩrĩire ĩgakinyithia mbureki mũtambo witũ wa betũro wa maguta Kenya Pipeline. Na nĩ ũĩ gũtĩ ũndũ ũngĩkĩka gũtena maguta ũkĩenda kwendua na ũyũ tĩ mũtambo ũtakoragwa ũkĩona faida. Rũrũ nĩ rũbonge rũmwe rwa cirika cia thirikari rũrĩa ruonaga mbeca po. Koguo nĩ mũndũ ũrenda kũthi gũkama ng'ombe atarerete. Tiga nĩ katiba ona tũtingĩbotaga kumĩra gwĩka demonstrations ciarĩngirie tiga nĩ igoti riugire itingĩkirua. Na mero matikarathe andũ na matigĩikirie andũ tear gas. Dr. Ruto na andũ make no mathiĩte na mbere na kũraga andũ. Gũtĩ mũndũ wĩna mũcara ũkinyĩtie milioni 2 ona Ruto ndakinyĩrue milioni 2. Ũrathiĩ atĩ ũkĩrutaga ũkanitha na rĩngĩ nĩ ũkũthitha tu milioni 2 ũraruta kũ? Aya nĩ andũ mebotorete gũtuia na nĩ maratuia. Na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. William Ruto agatwĩra atĩ tũkũngũĩre katiba. Nĩ tũkũmĩkũngũĩra nĩ tũĩ wega wayo. No ndakũria atĩrĩrĩ William Ruto nĩ ũĩ wega wa katiba kana ũyũ kũmenya rira? Rekei andũ a Kenya tũririkanage rĩrĩa tũkũthura na tũkathura atongoria mekũrũmĩrĩra watho. Kĩrĩa kĩagĩte Kenya tĩ mbeca, ti irio cia kwĩgana, gũtĩ kĩndũ twagĩte tiga ũtongoria mwega. Na we rĩrĩa wabeo mweke wa kũthurana wĩũrie ũkũthura mbeca, mũndũ ũrĩa ũrakũretera mbeca kana nĩ cia kanitha kana nĩ cithiaga ikĩbeanagwo na njĩra kana ũkũthura ciĩko. Andũ aitũ nĩ twĩũrie nĩ batwabĩtirie. Andũ aingĩ nĩ marauga one term. No one term nĩwe ũkũmĩreta nĩ gwĩcokera. Na mũndũ ũrĩa ũgũcunga ũkĩthura top president nĩ andũ 6. Ũririkanage maũndũ maingĩ ona morigitani me thĩinĩ wa kaunti. Thura MCA mwega, na mũndũ mwega nĩ mũndũ muma andũ, mũndũ ũtĩaga watho na koguo nĩ egũgũtĩa na atĩe indo ciaku. Thura MCA mwega na gavana mwega, acu nĩmo manyitĩrĩre kaunti yaku. Ũcoke ũthure
MP athatu, MP wa constituency, senator na women rep. Acu nimo meguka mbunge ya national gucunga mbia ciaku na gucuthagiriria ikigawa itenagawa na njira njega. Iyo ni akuga turumirire ki katiba bururi-ini witu na nithu tukuthondeka. Amerio ni oyo bururi-ini witu na ni ithuĩ tukuthondeka. Tukitigana riboti yo ni ati niguo bururi ugakinya kwigwatira gatiba njeru kuri na aria matongoragia mihango ya kuoya mawoni ma muingi kumandika na kumatua watho uria watwikire gatiba. Umwe wa aya ni Salume wa Irimu Muigai uria wari umwe wa amemba 27 commission-ini iria tafaranagia mihango ya CKRC iria terefaga uthondeki wa gatiba. Wangari Maria wa Muigana nake niunaniire njung'wa nake na tuhariria thabari yake ya gutuma twigwatire gatiba njeru na umithio wayo. Ona gutwika bururi urakungwira miaka 15 ya gatiba njeru ya mwaka wa 2010, mutaratara wa guthondeka gatiba ino wambitie miaka mingi mbere yo na akamenya ati this is the Kenya law. Salume wa Irimu Muigai uria ni umwe wanyitire itemi uthondeki-ini wa gatiba njeru ni aratariria miambato na mikuruko iria yonekire gatiba ino ingigakinyanirio. Andu ni mahurirwo, andu ni manyitirwo, kuri andu na matwarirwo detain, na mawatho mangigakinya ni gwikirwo gatiba-ini ino ni maciririrwo micemani-ini mingi ikihanika mukawa-ini wa Safari Park, nyumba ya ufungamano na Bomas of Kenya. Ona andu makoigaga atiriri gatiba ino koro yari nguo ingikiritwo iraka nyingi ati ungimirora uguo ndungimenya ni kiraka kiriku kiari ya kwanjia. Utorania munene wonekire hindi iria commission ya memba 27 yathondekirwo gutereba mihang'o ino. Maundu maria maigirwo ni andu a Kenya ri nimo moirwo makiandikwo kiwatho, yani drafting, niguo riu andu othe metirwo kiria Bomas getha riu moke mariririe draft iyo. Mutaratara uyu ukiritoha makiria kuona titawari na irathimo cia thirikari ya hindi iyo. Gwiciria kanu igicoka igicenjia meciria ikiricukwo muthenya uria kwendagirwo gucamanio o andu marehe andu eriri cabinet ngima ya Moi yari kiria niyo yokire makiharagania mucamanio ucio. No muthia bururi ni wegereire na gatiba njeru mwaka wa 2010. Andu ni makenete muno gwatuika ni twagia na gatiba njeru tondu andu ni maheirwo kanya ga kwiaria na guthikiririo. Nikiona twina atumia kiria, twina atumia bunge, twina youth bunge, twina andu aria mena mawathe, kwoguo kanya ka utongoria ri ni karamirio kayo ka andu aingi kaiguikanage. Undu ri ungi ngucia wakenetie andu muno ni devolution. Gutamburwo gwa tariki 27 ta muthi wa gukungwira gatiba ni undu wa mukiritwo na gikeno. Muthenya uyu ri ni muthenya wa bata tondu ona kwi generation riu ungimiurie kuria gatiba niki. Riu ona kwirwo ati kwi muthenya wa gatiba, it's a wake up call. Ni tudirikanagia ati haya twi gatiba. Ungimithoma gatiba hari ya mbere yugaga ithui andu a Kenya, na muhari wa mwisho koiga ni ithui twehe gatiba ino. Riu to ni itu rigaka ni gaitu tikaria twarumagirwo ri ni wega gugakungwira na gukungwira gatiba itu. Kwoguo gatiba ni agirirwo guthomithanio cukuru, university, colleges, kanitha-ini na kuria guothe andu makoragwo me hamwe na hagakorwo na kanya ga githomwo kindu. Ningi akiuria aria mari utongoria-ini magie na uigiririki na materebe bururi kuringana na gatiba. Gatiba ino ona this far ndiri atuika implemented eyothe. Gwi padi cia gatiba itari cia rutithio wira muno ni chapter itagwo chapter 6. Chapter 6 ri niyo yaragiririo uhoro wa integrity tondu gatiba yothe ri igakorwo ikiruta wira kuringana na andu aria maramirutithia. Any constitution is as good as the implementers. Salume akihinyiriria a Kenya gwithomera gatiba. Language ire tumiritwo ni gatiba ino ri ni language very simple.
na andu othe mena jukumu ya kwarĩrĩria gatiba na kũmĩdefend. It's part of our patriotic duty to defend gatiba. Riu no ndũngĩdefend kĩndũ ũtoĩ. Kũrĩ niĩ thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũtuĩka andũ matiũĩ gatiba ĩno. Asiyekujua hakudhamini nĩguo mũthuri oigaga. Na kĩo kĩndũ kĩu ũtoĩ rĩ ndũngĩmenya bata wakĩo. No rĩrĩa ũkamenya ũmenye ũrĩa gĩkũrũgamĩrĩire na ũrĩa kĩrũgamĩrĩire bũrũri waku, andũ ngwĩciria nĩ makanjia gwĩciria gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega twagĩrĩirwo kwĩnyitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Hane gatha mwiroreri ikire riboti cirumaniriire ciegemainie na mitaratara na gatiba iria tukiri nayo umuthi yo tugikungwira miaka 15 kuma riria gatiba ino yaruguririo mwaka-ini wa 2010. Ndenda ikeno njitikiria twambe tuikirie nituragicokereria turi na mangi maingi. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba, lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ungi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutangathira ngwataniro yao na honge cia kima Florita Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland, na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888.
Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Hena thimo. Yugaga mwana wiki odagaga muthambia. Kuona we no wangithaika ire yakwa. Ubatie ungenie. Ate? Ndirauga we uhake ikai. Libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumia ri egero korwa kimwiririria ni kiandu mathia kihiko-ini makahikania. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Munyithio gani ori ngimwiroreri wa Inoro TV tugithina mbere na gukumenyithia maria tukiri namo. Na tugithina mbere ni ati President William Ruto ni oriti atongoria a Kiambu kwa kugwa mutego-ini wa kuingira bathi-ini ya aria marahura thirikari na kuga handu-ini ha uguo manyitirire na metikire kunyitirira tafarira iria iratwarithio na mbere ni thirikari. President augite thirikari yake no ihotorete gutungatira muingi hatari guthutukania na nikio matambiriirie kampeini ta aruna ao a mung'ethaniro aria matari na kioneki oro giothe gia bururi. Na ta uria Wambui wa Macharia ratariria, mucemanio uyu ukite riri gukoretwo na ndereti ya kwenda kaunti ya Kiambu yahure kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Teti matanyiheire ngiri 3 kuma icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Kiambu mucemanio-ini uria uhaririirio ni President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki thingira-ini wa Iregi. Mucemanio-ini uyu President ambiriirie na gutetera mamwe ma makinya maria makinyukitie kugacirithia utonga wa bururi ona gutigirira a Kenya ni mahuthirwo ni thogora wa muturire. Mimi nawaomba watu wa Kiambu mulionisaidia nikawa rais wa Kenya, na waomba munikubalie niunganishe Kenya yetu iwe moja, Kenya ikue moja vile neno la Mungu linatufundisha. Na haha oria kaunti ya Kiambu kwaga kuingira bathi-ini oteti wa mugayukanio uria uratwarithio na mbere ni mwahu wa mung'ethaniro, akiuga ni andu matari na kionekio ro giothe gia bururi. Wanafikiri ya kwamba watakuja kutupumbaza.
wakuje watuimbie slogan hapo ati walafu wapate kura. Mimi nataka niwaambie sorry, mambo yenu itakwama. Hawa wananchi wako na akili na wanataka kujua kazi imefanyika iko wapi. Akinyita mĩario no mbaru, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akionekana gũkindĩra ndereti ĩgiĩ kaunti ya Kiambu gũkorwo ĩkĩrũgamia ta gĩcigo mwanya na kwĩyeherania na icigo iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga kaunti ĩno ĩrĩ na ũhoti ũcio kumana na kura iria irĩ kuo. Have been Christian the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo. Na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kanatiguo. Tono tukanie kaunti ithathatũ na citingĩkinyĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu. Mũcemanio ũyũ ũgĩtirihwo na arĩa mauma kuo magĩtanywo gũtwara ndũmĩrĩri mama ya mawega ma thirikari ya President William Ruto matũũra-inĩ, no maumire na ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere ta gwakĩrwo thoko na mabarabara kaunti-inĩ ĩno. Girifo Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho Wambui wa Macharia. Tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ atongoria a Kenya moja matongoretio nĩ seneta wa mũciĩ wa Nairobi nĩwe Edwin Sifuna morĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale atige wĩra kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũgomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria SHA. Atongoria aya mamuhete mukana wa mathaa 48 eherie. Kwaga ũguo atemanie ndereti ya kũmũhagũra kuonana kinyanĩirie gũtongoria rũhonge rũrũ. Rũgamo wao ũkĩterere president akoretwo akĩgathĩrĩria mũbango ũyũ akiuga gũtirĩ ũndũ ũkũhinga matanya ma kũkinyanĩria. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukuwa na madeni ya bilioni 30. Haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients that are attempting to carry out fraud. SHA is not a reform. SHA is a grand calculated scam. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. A clear tactic of intimidation. When you are told that SHA is working, that SHA does not work. As we resume from recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed from Kenyans through these schemes. Ndereti ya kũhagũra gavana wa Kericho niwe Eric Mutai nĩ ambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa gĩkinyirie mbere ya bunge ya Senate gũcokia ciũria cira-inĩ ũrĩa ũmũgomeire wa ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa matũmire ahagũrwo nĩ bunge ya Kericho. Ũũ nĩ thutha wa mageria ma kũrũgamia cira ũyũ kũgũthĩte ihiga. Rĩrĩ nĩ igeria rĩa kerĩ gavana ũyũ arekora kĩgeria-inĩ gĩa kũhagũrwo. The county assembly is saying we are not bringing here rumors. A court of law has sat and has established that the governor has violated that citizen's right to a clean and healthful environment. In the interest of the citizens of Kericho County, 3 more years to them is too long. If this is what they're going through, we'll be asking you to help them remove this governor from office, because only you can do that by law established. What is happening in Kericho is a well-orchestrated conspiracy, political conspiracy, to remove the governor of Kericho. One is for political interest and political expedition. Because you are seated there as the Speaker of this great house.
At the county assembly, we also have a speaker whose interest is one, to be the governor of Kericho County. Tugetigana na icio cia governor Mutaini ati thirikari ya county ya Nyeri ni ihitite gutigirira ngari cia ukui wa muingi tauni-ini iyo ni cia thamira gicukiro-ini kia Field Marshal Muthoni Kirima riri ngucanio gatagati kayo na ene matatu ithiete na mbere kwihiriria. Governor Mutahi wa Kahiga uria waniriire ati thama iyo no nginya igakinyanira muthenya wa rucio augite gutire hindi gicukiro kiu kingikara gitekuhuthirwo miaka ina kuma waki wayo kurika na ciringi milioni 600 gukorwo ikihuthika waki-ini wakio. Lazima matatu ziteremu na waambiwe hivyo. That one is a fact. Ati wananitisha na kura sijui na nini, na waambia hiyo ni njia nyu. Mimi ile kitu iko ni kama tumetoa amri gari, si nyinyi mko na shida? Hapana. Kuna matatu ndio huenda kwa watu ama ni watu huenda kwa matatu? Na nyinyi hamna complain, matatu ziteremke. Tumeweka pale chini stage mzuri. No maredo muthiaga ukihegwo ukaiwo. Unajua mahali kuna congestion, unaibiwa masimu, unafanya nini? So the message tutafuata hiyo ya Mechuki. Tumekaa ngumu, leo tuliegeza tu kidogo kwa sababu unajua mimi ni mwalimu na najua watoto wanarudi shule leo. Lakini kufikia kesho ile moto itakuwa hapa, tutapambana. And we are not relenting. Akoroga guthikenero ni Tukiuma kaunti-ini ya Nyeri ni ati muteteri wa ihoto cia o mundu niwe Boniface Mwangi nianireire mito yake ya kurugama giturwa kia o president githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Arauga egutigirira thirikari iria akomba ni irarumirira agatiba na kunyitio na gutigirira ni yahinyio na kuheo gitio kwa Akenya. Ni atetetie gwakiriria gwa ciiko cia unyitani migwate iria arauga iragarara mitaratara ya gatiba na njira nene. I have selected this great day to announce that I'm going to be running for the President of the Republic of Kenya. I want to ensure that education is free from kindergarten all the way to the university. You don't pay a single cent. Yeah. This conmanship of charging exams and charging education is so wrong. Quality healthcare will be free. Afya bora ya bure. Note this she scam. About 29 million Kenyans have no access to clean water. And so, as a policy and as a government, when you get into power, we're going to ensure that maji ni bure. Kill nchi mzima. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Niwe hariria gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani. Ukathika Institute of Business Studies utwike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT, unyitirire urigiti na kothi ya health care, na uhonie na kothi ya health service support. Tangikira maundu mahina hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine, ucenjia miturire na kothi ya community health, urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. Muri wega, nigitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba
na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tondu maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gacaito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes twe sawa. Masterchef nemo shamo wa murima. Masterchef gima niraithi gukima na shama irio nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-ini yothe hakuhi nawe kana haria kitushwari.com. kiriko rithire na kugweterera tiko inaina ota uria eranĩire ati day school ĩrĩa ĩgatongoria KCSE nĩkagurirwo school bus njerũ. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North nĩaramenyithia aciari na arutwo a Mutuma High School Mang'u ĩrĩa yatongoririe 2023 rĩu bathi yao ĩtayarĩ na ĩkarehwo thukuru gatano gaka mweri 29 thaa 5 cia rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Honorable GK chairman wa komiti ya bara na ũkui na noe mũmbunge wa Dia. Mugoka mwamukire bathi yanyu na kou nĩkuo gwĩtagwo Kururia. Petals Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Utiri undu kuhanika urera ni weka tomahetia maiki no umenye undu ucio ndwitikirikite andu aya matikoragwo na ngatho matathina makoragwo naguo no meciria mao makoragwo me makunderu uria muruti wa wira ucio eka nie ni ndirahoya muhera no kuhoyokera mundu uguo andu agima matiekaga uguo ugika atio Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Rĩu njĩtĩkĩria tũhũndũke mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũkĩrika iharo-inĩ na kũrora iria iragĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ timu ya volleyball ya Malkia Strikers nĩmaugire ũhotani kana nĩmaugire ũhoro mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia airĩtu bũrũri-inĩ wa Thailand na ũhotani mũnene makĩanũra Vietnam na seti 3 gwa kĩbũgũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũhotani ũyũ ũrĩa uma wa point 25 kwa point 23 seti-inĩ ya mbere, seti ĩyo ĩngĩ point 25 kwa 22 na seti 25 gwa 18 seti-inĩ ya gatatũ ũgĩũka thutha wao gũkorwo matoretie ngucanio
ngucanio-inĩ cia mbere igĩrĩ cia gĩkundi kĩa G nĩ Germany na Poland arĩa mũthia airĩtu aya mahotire macindano-inĩ ma thĩ ma FIVB nĩ mwaka-inĩ wa 2018 bũrũri-inĩ wa Japan makĩambũra Kazakh na seti 3-0. Timu ĩno yonanĩtie gũkorwo ĩkuĩte rũciũ rwa bũrũri mũthako-inĩ ũyũ wa volleyball. Athaki gĩcunjĩ kĩa 90 marĩ mbeũ njĩthĩ. Wana coordinate wao wameng'ara wote. Didn't get what I came for here. Didn't get the trophy, or I didn't get to the second round. But we have a team that we are building for the 2028 Olympics, and the team is just here. We just need more friendlies, more exposures. This is a team for 2028. It's a team to watch. Tazama hawakuwa rahisi, walikuwa watu experience, but sisi vile tulijiamini tukachipea moral, kila kitu ikaendelea pona tukawapiga kirahisi. Tunashukuru Malkia wametufanyia ile kitu leo. Na tunaomba maybe next time wataendelea ku raise our flag high. Na Malkia hamjatuangusha. Tumefurahia sana. Wakati mlianza na Germany, we were here, we were cheering you. Na nitwikite wega kuringana na hau mbere, nitwikite wega, airitu ni mathakite wega muno, na nigucokia ngatho kuri inyuothe ni gutunyita mbaru na gutuhe moral support. Nitucoketie ngatho muno. Na tũgĩthiĩ na mbere cikĩgie mathako nĩ atĩ nyabara mũnene timu-inĩ ya Harambee Stars Benni McCarthy nĩ arekereirie marĩtwa 23 ma athaki arĩa kũhũthĩra mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa World Cup mwaka ũkĩte. Kĩhĩri kĩnene kĩa athaki aya marĩ arĩa marahũthĩrĩkire mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Goalkeepers arĩ Farouk Shakaro, Brian Bwire na Brian Omondi. Athaki a kũgwĩma mbao makĩibaibio nĩ gũkorwo ho kwa Michael Olunga, William Kupae na Job Ochieng, Boniface Mushiri na Ryan Ogam marĩ gatagatĩ-inĩ kao. Amwe athaki marekire wega ngucanio-inĩ cia CHAN nĩ matigĩtwo nja nĩ hamwe na Austin Odhiambo wa Gor Mahia, Mohamed Siraj, Daniel Zakari na Christine Erambo. Stars maratũngana na Gambia na Seychelles mweri-inĩ ũkĩte arĩ ngucanio-inĩ cia Group F kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ngatho no tũgĩthiĩte na mbere kũrora marĩa tũrĩ namo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩrĩa gĩthanganagia mathako matiganĩte ma athaki marĩ wathe nĩkĩo Ability Sports nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcũgĩra timu mũthako wa badminton. Athaki arĩa megũkorwo magĩkinyanĩria ikĩro megũkorwo makĩingĩra kambĩ hamwe na aruna ao a kuoya ũritũ ũtiganĩte nĩguo gwĩthagathaga mbere ya macindano ma thĩ marĩa mabangĩirwo mweri-inĩ wa 10 bũrũri-inĩ wa Turkey. Timu ici ikĩgĩa na mweke wa kwambatĩra mũrũgamo-inĩ wa thĩ nĩguo kũmahotithia gũkanakorwo marĩ handũ hega hĩndĩ ya hĩtahĩtano cia Olympics mwaka-inĩ wa 2028 mwena wa Los Angeles. Kama Ability Sports ni mara yetu ya kwanza kuweza kupeleka wachezaji hawa kule katika michezo za kimataifa, na tunaamini ya kwamba hii ndio itakuwa chanzo cha sisi kuweza kuweka rekodi kisha kwamba tuko na wachezaji wazuri ambao wanaweza hata zoa pointi ambazo zinaweza wawezesha kuweza kushiriki katika mchezo wa Olimpiki itakayokuwa Los Angeles 2028. Ngatho mwĩroreri ũyũ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nginyagia rĩrĩ twarĩkia gwĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ kũrĩa arĩa othe makorwo magĩtwandĩka ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gacusha Manoa nĩ kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ minister wa mathako, na Frank nake akiuga ageithĩrio mamu wao etagwo Susan Wanjiru nake arakiuga nĩ mũmbirarũ kũrĩa mwena wa Somalia. Tũkorwo tũkĩrora mangĩ maingĩ rikana ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 tũgũkorwo haha na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrigitani naguo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rungu rwa gatiba ĩno mĩaka 15. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo Wamboci, mwathĩrĩri ũrĩa tũgũteithanagia nake etagwo Liz Wangari. Yana hwaĩ-inĩ mwega na wĩroreri mwega, tũcemanie ciĩhanda thaa 3 cia ũtukũ.